Gatukigira thiini wa irio cia kiroho. Pastor Beth wa Chege ari haha na nie njitagwo Baby Top na nigetwo Chef Gathemba aka Wanyathiondo. Thank you so much. Mutungatiri egukinya guku riu ni twacokia ndwara iria tuma nacio cia kugambururuka ni tondu ni njui no tukuigwa twarathimwo twanjiririe kiumia giki na irathimo cia Ngai icio nocio tukuhoya muthenya wa umuthi na we uraigwa riu urarigwo riu ri mathaa macio ono riri aki ni hagire mahiga ni njiki atia we wari irio cia kiroho for sure hau niho hinya wothe ukiumaga na githitiguo mundu gwitwo chef Ngai ri niho acamanagia na ithui agatuhe irio cia kiroho tukahota kurugama na reke ngwire wi kuririo cia kiroho Ngai no athane nginya uhune utarite. Oh yes. We believe in the miracle worker who is Jehovah. Amen. No wega gukwira ati we ukoretwo ugicaria mugunda kundu prime ungirima kana wakire family yaku no nyende uharuruke na haha ugithie Nyaikuru uthie kundu gwitagwo Girigiri. Kambuni iretwo Finels Properties magakwenderia acre buroti ona no ugure na acre imwe na wagerikia kuriha buroti iyo ukaumagario na mburi. Gilgil Breeze Phase 5 ni hau hakuhi na Way Bridge uigirire haria Ibur 50 by 100 urenderio 250,000 na wekire deposit ya girigana rimwe ria 20 na ucoke unengerwo mburi me mburi ngima ukireha cash ukenderio 230,000 Kenya shillings ukahota ito yaku ukaumagario na kindu gitagwo mbuzi me kwina mai kwina thitima ni kundu kwina security free site visit o muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday hura na beno 0709504504 0709 kana 0709504504 Petans ni yetu sisi sote na uko na namba yao ya simu ndio uwe dereva mashujaa shupavu no kila tunafatana no kuhe namba yao ya thimu. Yes. Namba yao ya thimu ni 0721 32 83 83 again 0721 32 83 83. Very well. Nidakwira kuria kwa Finels magufangite muno wajira kuria ndagura mugunda kashi nindanegererio nginya mburi me. Oh yes. Wauga ndagura ndathi ndaruta 50 by 100 maradia 250 niguo na ndaigirira deposit ya 120 ngaumagario na mburi kashi akiriguo ngaheona 230. Namba ya thimu wajira ni 0709 504 504. Yes kabisa wewe mundu mugi tacokera ringi wajira namba ya thimu ya Finel Properties ni 0709 504 504. Yes. Wajira 50 by 100 maradia 250 ukariha deposit ya ngiri na 20 ukomagario na mburi kashi ukaheo offer ukagura na 230 na wacoka ukanegererio taito na ukomagario na mburi. No macerere Thika Road Kihunguro CNM Center first floor room 16 kana Naikuru Belpa House Kenyatta Avenue opposite Nyayo Gardens room 2 and 3. Finels Properties marakwira validating your dreams. Gikeo tithio ni Ngai ukoro wa igirira tumai twa mutu wa kavagara wa uria gakimana iriari kana gakimana tunyeni kana gakimana goat milk teno irario ni bebe no etagwo musho kana yo gatia iria ria thenge yo gatia iria ria thenge ni goat no amekama na moga is the most nutritious meal. Oh yes. Riu kavagara gaku gagoka muzuri ri uguthie nduka-ini o yothe please tigirira korwo ni urenda ku enjoy sembe yako kama mimi vile nina enjoy sembe yangu ngima tiengi ni ya mutu akavagara ngima ya white. Yes, pure white. Yes. Na muthi njugire gutuga we uthiete kundu ta riu mundu wi kuria gwitu kina ngofu bushi bushi ne kuo coco cera aturaga huruki ohoro aranjira we arathire ku na niku nikina ngofu na nie ndinona kavagara riu ona ndirenda kuria ngimenge njeterere mukenya ndarwa murehe kavagara atirire Joy Mirazi Jackie na Shamani na director mututwarire mutunya ndarwa tondu kuria bushi iko shida na hari na mundu uyu gwetwo 07 Tanginya tumutugiwe wa busi amenye bibi ino ni yakwa ni upendekeso anagerwa beru kupendelea kwenyu 0758 namba yaku ikarigia na 10 nigukorwo ngigutuga na beru yo muira mutu ucio ugugiuka ku kwanyu kana ku wetu kuria gwetagwo bush Kipipiri Nyandarua Kipipiri constituency Nyandarua county riu tugucokerwo gifungo kimwe gya kunyitwo guoko turi irio cia kiroho Pastor Beth wa Chege ari haha na
niagukorwo agitutwara nginya mweno-ini ucio muno tukianjiriria tabarira ya rwiga rwa kiroho turi irio cia kiroho hari lecturer we kure USIU uranjira ni iria ria ng'ondu ni ng'ondu kana mburi ndero thenge ni meal koguo ndacunga mwera irio mundu ndinyitete wega tukiuga ni mburi ketuthie maru-ini utugatiri bwana asifiwe ni nyitirwo ni mageca ma muturire one ndakenyita withenge ni meal koguo ni ng'ondu kana mburi niyo yogurt iyo ya goat milk. Anyway, karibu sana. Praise God. Amen. Kwĩ maũndũ makĩrĩ kĩriga mũndũ eragwo aheagwo flower muoyo. Yes. Rĩu wĩkũmacu na microphone ũrĩa kwanza rĩu mũtwaranĩte na ndwara na gacuĩrĩ ndĩreciria ona nĩ ũkũnindwo na ithuĩ tũgagĩikĩrio wa gacunjĩ tondũ nĩ ũthiĩte wega Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha ndĩreciria Sunday tukagatha Ngai nĩ tũrakĩrĩa gũkũ ũgĩũka na tũrakĩona guoya nĩ ũgĩthinya ũgĩita guoya ui Ngai geithia mũthikĩrĩria wa Kameme. Mwathani agocwo cia Ngai ciothe na mafans aitũ arĩa mũtwendete Mwathani amũrathime muthikĩrĩria na mũtwĩroreri nĩguo nĩngocete Ngai mũno nĩ gũtũhe kiumia kĩngĩ kĩerũ na njugi ũũ Mwathani Jesu narĩ akũreme ndũgũ mũno nĩguo we nĩ amaheaga kĩrĩa gĩothe menda. Rĩu angĩkorwo niĩ ndĩ wa Jesu na twĩ ndũgũ niĩ tũkwenda Jesu waku Ekora ugete weite guoya ugaita. Ndari itherũ ũyũ. Ndari itherũ. Ũyũ nĩ ngwenda andũ othe mamũcame. Oh yes. Mamũcama mamuone. Na kĩrĩa gĩothe marĩhoyaga nĩ marĩheagwo. True. Rĩu niĩ ndikĩhuana ũguo. Nĩ marahunjirie wega kũrĩa Shilo. Shilo tuhunjĩtie mũno. Yes. Na reke gĩkwĩre Ngai nĩ aringĩte ciama. Amen. Nĩ hũthĩrĩte rĩtwa rĩa Jesu wega mũno. Tondũ gũtirĩ kĩama kĩngĩringĩka hatarĩ rĩtwa rĩa Jesu. Andũ manyite ũguo. Tondũ kwĩ maũndũ maingĩ marekĩka hatarĩ rĩtwa rĩa Jesu nginya ũtuhuana gũtirĩ kĩama kĩngĩ kĩngĩrwo anga twĩkĩo nĩguo twĩkĩkĩo rĩtwa rĩa Jesu twarĩta rĩgacenjia maũndũ mothe. So I thank God. Amen. Kuma twĩrĩganĩte nĩ ndĩrona Mwathani amwĩkĩte wega mũno makĩria na gatũiguĩra tha na tũrerwo tũkũgeithie ngeithi nyingĩ mũno kuma Eldoret. Wow. Na nĩ ũratũtwara wega rĩu no wega tũgagĩcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩguo ũgatũhe kiugo na tũkaigua wega. Ngenete muno na nĩ ndĩrakĩmuonire o mũgĩcimbica na mũraroria muno. Thank you. Ndĩrakĩona nginya andũ amwe mahaicĩte ndege nĩ ndĩrakĩhoyaga ndagahurũkĩre ndege-inĩ ĩyo nĩra Mwathani manyitĩrĩre na ndĩronaga no mũtu na waithaka nĩguo Mwathani ndũkareke mwana wa Ngai agwe nĩ ũndũ wa kĩrahiko nĩ ũrabatara Jumatatu. Mwathani ũririkane kwĩna Monday na Tuesday na Wednesday kũguo ngĩndĩmũrekereirie moko-inĩ maku no ndũkareke atahwo nake Ngai no nĩ ithuaya kiuno no kuna na nĩngakĩra Ngai nĩ ũndũ wa karangũtu nĩguo kirema kĩu gĩkĩrũgamĩrĩre ũthingu wa Ngai. So I thank God. Kabisa. Wow, I love that. Kamutu kau gakĩmenyeke ũrĩa gagũgĩũka noguo nĩ tondũ wa Jehova. Oh yes. Ndĩ mũkenu kuma twĩrĩganĩte nĩguo na Mwathani atũrorete kũrĩa Shilo Mountain of Prayers ngeithi nyingĩ. Thank you. Na hamwe na metagwo atungati. So we thank God. Asante. Siwache tuende kwa neno la Mungu. Tuende kwa neno la Mungu kabisa. Amen. Karibu. Ngai amũrathime inyuothe na tungatĩri othe na ngathĩ cianyu. Ngai amũrathime. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa atĩ tũtigatangwo rĩngĩ. Tũtigũtangwo. Nĩ tondũ nĩ ngwenda twambĩrĩrie kiumia kĩa wiki ĩno gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũratangwo nĩ kĩndũ ona kĩ kana gatangwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ tondũ andũ atangani nĩ ũru mũno mathũkagia meciria ma mũndũ ontokorwo mũthĩ kwĩ mũndũ aroka gũtanga aga gũkũhingĩria ũrĩa ũrenda agũtanga ngoro agũtanga meciria ona nginya ũkaigua rĩu ndi ũrĩa gũgũtuka kũhuana no ndoka gũkwĩra na gũkoma maroho marĩa mothe matũmaga mũndũ atangwo na akaigua ena thĩna wa ngoro. Ũmũthĩ ndathoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Agalatia
6 muhari wake ni namba 17 Agalatia ni 6 muhari wa 17 na ngwirire ati undu uyu wothe ugwikika ti tondu wa mundu ni tondu wa hinya wa Ngai thiini wa ritwa na thakame ya Jesu Kristo. Reke thome muhari wa 17 ndongoretio ni hinya wa Ngai na roho mutheru ari iguru riakwa ni anjitiririe maguta ahe uguorio wake kuringana uria ekwenda. Muhari wa 17 iraiga atiriri kuma riu mundu o wothe ni atige kundanga. Atiriri kuma riu mundu o wothe ni atige kundanga amu nijikaraga njoretwo ruoro cia mwiri nijikaraga njoretwo njoro cia Jesu mwiri-ini wakwa. Ningwenda gutariria hanini njugio uyu ni ndungata ya Ngai yaragia ciugo ici ni tondu ni atangitwo muno ni maundu na agatangwo ni andu akirugama na hinya na wathani wa matuini agikania mothamaki na agikania andu aria othe mamurigicairie maturaga marehaga maundu ma kumurigiriria ahote guthi na mbere andu aria mamutunyite gikeno giake o ta uria he mundu ugutunyite gikeno giaku through thiini wa muturire through biashara micii-ini ona maundu-ini maria mothe twikaga daily magutuma tu survive na tuturire Ngai akiuga atiriri ena hinya wa Ngai na kuma riu ndikwenda mundu okundanga na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu ni njoretwo ruoro I have a mark ni ndiri na njoro cia Jesu Kristo akienda gukania maundu maria mothe mamurigicairie ogwo niguo ndiroka gutangatha miaraho ya muthi kungikinya ni kuri na kindu giturite gigutangite ndoka gutangatha na hinya na wathani wa matuini kuma riu ndugacoke gutangwo ni kindu onaki ni tondu hari na rori rumwe wina ruo rori rwa Jesu Kristo ona ngikorwo ndumumburite ningwenda umumbure muthenya wa muthi angikorwo ndumuwi ningwenda umumenya muthenya wa muthi ati hari na undu wa mwanya ugutuma wage gutangwo wage guthinika wage kurira ringi wage kugia stress ringi maundu maria makurigicairie ni maundu ma gutanga ni kuri na maroho magutangaga kwanyu matenda wikare na thayo matenda utura we mukenu omothe ni kwenda wathane na hinya na wathani wa matuine ugi atirire tafaro na kuma riu gutikae mundu ogwota kundanga gutikae mundu ogutanga kihiko giakwa gutikae mundu ogutanga biashara yakwa gutikae mundu ogutanga ciana ciakwa gutikae kugia mundu ogutanga ugima mwega wa mwiri wakwa ni tondu ni njoretwo ruoro cia Jesu Kristo mwiri-ini wakwa angikorwo kuri na mundu wi haha na ni njui kunana na roho wa Ngai ni kuri maundu maingi makurigicairie urarigwo kwaurwo ni ake ukarigwo no gukwara murigo ucio murito ni hari hinya umaganite na matuine uria Jesu Kristo arutaga wira naguo ati kunana na Ngai andu aria tuohetwo ruoro rwa Jesu Kristo ithue tuhonokete ithue tumburaga Jesu ni mwathani ithue tuiguaga kiugo kia Ngai na tukamenya ni kuri na njira ya mutharaba ni kuri na hinya wa Ngai uria uma matuine ati nake Faro akiuga reke ndikae gutangwo ni mundu agiko kwi mundu wagite thayo na gibara-ini gia gitanda hari na hinya munene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo urakwira atiriri riu kuma umuthi ri tiga gutangwo ni murimu ucio tiga gutangwo ni aria marakumena tiga gutangwo ni aria makuhinyiriirie tiga gutangwo ni biashara iyo ni tondu ni hari na hinya umanite matuine hinya wa Jesu Kristo. Faro akimera atiriri ni ndangikite miaka mingi ni njiguithitie uru miaka mingi
maingĩ nĩ njikareirwo nĩ maũndũ mĩaka mĩingĩ no ũmũthĩ kwĩ mandĩ harĩ na hinya wa Ngai ũraruta wĩra kwĩ Jumatatũ ya ũmũthĩ atĩ na mana Roho wa Ngai rĩu tiga gũtangwo nĩ maũndũ macio marakũgia tiga gũtangwo nĩ mbia tiga gũtangwo nĩ aciari tiga gũtangwo nĩ mwaka ũcio ũragũtanga rĩu kuma ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ wohetwo rũra nĩ Jesũ Kristo eterera wone ũrĩa Ngai egwĩka neke ndĩkĩrĩ mũhari ũyũ wa mũico biũ ĩraiga atĩrĩrĩ wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrogĩa na maroho manyu inyuĩ ariũ a Ithe witũ amina na nĩ ndatangatha wega wa Mwathani Jesũ Kristo rĩu tondũ nĩ watiga gũtangwo rĩu tondũ nĩ wagĩa na thayũ rĩu tondũ nĩ wagĩa na hinya wa Ngai rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũroikara na maroho manyu ũroikara na ngoro yaku ũroikara na biacara yaku ũroikara wĩra-inĩ waku ũroikara kĩhiko-inĩ gĩaku ona meciria-inĩ maku na kuma ũmũthĩ nĩ kwage mũndũ ũgũgũtanga tondũ nĩ wohetwo njoro cia mwĩrĩ wa Jesũ Kristo Ngai arakũiguĩra tha Ngai aragũtũmanĩra Ngai arohoreria ngoro yaku kũrogĩa mũnyaka wa Jerusalem we wetereire Ngai na njĩra nene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũguo nĩguo ndetĩkia amina rekei tũhohe Mwathani tũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ ndakũgoca mũno Ngai gatagatä-inĩ ka andũ makiri maingĩ na mamirioni maingĩ nĩ kũrĩ andũ maratangĩkaga mũno o nginya handũ magakinya makeyũria gwĩka atĩa ũmũthĩ wahũthĩra kiugo gĩaku waiga na kuma rĩu nĩ kwage mũndũ ũkũndanga rĩngĩ kĩrĩa kĩramatangaga ndakĩingata na hinya na wathani wa matu-inĩ na ndatangatha kuma ũmũthĩ athe makĩrĩa ũheanĩte mwĩrĩ-inĩ yao nĩwe kũmarũĩrĩra nĩ tondũ kuma ũmũthĩ wega wa Mwathani Jesũ Kristo nĩ ũrĩikaraga na maroho mao Mwathani marathime mambararie na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũguo nĩguo twahoya na gwĩtĩkia na nĩ amina amen Ngai amũrathime mũno amen